Hari honge iria ihutĩtio mũno nĩ rĩera rĩrĩ rĩa kĩũteti nĩ rũhonge rwa onjoria kĩũmbe arĩa o mũthenya mathiĩte na mbere na gũteta makĩgwatia kũgwa kwa mĩhang'o ya wonjoria. Ona kũrĩ ũguo, mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa ũnyitanĩri wa mũingĩ rũhonge-inĩ rwa onjoria kĩũmbe nĩruo KEPSA, Rachel Muthoga, nĩagwetete atĩ ona thengia ya thĩna ũyũ, onjoria matiganĩte no mathiĩte na mbere gwĩtiria wĩra-inĩ wao. What we hope is that there can be as much as possible a management of the situation that we are in so that we can finish with the election process in a way that enables us to continue to see business to thrive. Rũhonge rwa thũgũri ya shares na ciringi ya Kenya ĩrakoretwo ĩhutĩtio hanene ona kũrĩ ũguo no ĩthiĩte na mbere na kwĩhanda wega ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhe onjoria mwĩhoko. I think we've definitely saw some of the challenges that it faced, especially with the announcement that was made. What I can say is there has been a drop, but I think some part of it is to be expected, and I think companies had already prepared themselves for such a reality. But what we hope to do is to see Kenyans, those who are using the markets, to be able to continue to invest in it and to continue to ensure that we are retaining our country on a positive path. Kũrũmĩrĩra thigithigi ĩno rĩu rũhonge rũrũ nĩ rũrahinyĩrĩria onjoria bata wa gũkoragwo na mũbango ũrĩa ũngĩmateithĩrĩria rĩrĩa kwarunda nĩguo gwĩthemaga na hathara. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria njĩtagwo Jenga wa Wambui.